Asione Jessa. Shone Jessa. Shone Jessa. Kwa zaidi ya marafiki zangu 10 wale nakwambia. Eni. Kristo wika. Eni. Ekoro adona ngane warata kwa kirathi kia mbere magituranirwo 10. Ndigua. Jesu ni amakirite. Ndu ndio gethaga muruthi hau gatagate ka andu acio ukona kiria wina kio ni hititheri. Gukuria. Ni uraraga ugaikia ritho ukona atiriri. Jesu ni muruthi wa Juda. No arata aku 10 Ugetha muruthi hario. Hatire muruthi hau. Aca. Matukanite ciho. Magatukana nyamu cietagwo mbwe. Yes. Nyamu nenge itagwo njui. Ndu acio na nyamu icio. Gathangaraite. Nginaracu. Wanyita. Jaka mucoroge. Nyamu ndeani nicio wina cio. Ni tondu gatagate ka arata aku 10 ari onge usample nyite arata aku 10 in fact mundu ni ndari mukandika maritwa marata aku. Yes. Yeah, you write them down. Ukamandika. Nigetha ukambiriria ku analyze them one by one. Yes. Ukeuria atiriri uni murata akwa ni ndu wa gitumi kiriku. Nake uyu. Nigetha ukarwa mwana wa riri. Mwana wa witagwo mwana wake wa gukuria. Kana mwana wa kurutana wa kuingiria. Niguo. Ngiru kuona. Mwana wa kurutana wa gathia. Na wa kuingiria. Na wa kuingiria. Na in fact murata urio balance ka maundu macio mothe au kono hotete kumutua murata ri. Is only your wife. Yes. Hatiri ungi by the way. Is only your wife. Ungi balance mwana wa kuruta na wa kuingiria. Na wa kuingiria. Nwanyita. Anybody else by the way akoragwo akwinyitiriire onake ena expectation either we ukoragwo mwana wake wa kuruta kana wa kuingiria. Uguo ni wega ringi ukama you write them down. Nigetha ukarora ukona atiriri arata aria wina uri arata aria wina uyu ri uyu tuteithanitie nginya ha kumane twamenyanire nake ri andeithitie atia. Yes. Ongereire value iriku into my life. Kuma evaluate. Yes. You evaluate them. Tondu ama evaluate noguo ukumenya value yao hari muturire waku. Hari noguo hatiri undu ungi. Tari ungirora ta Nairobi teno. We ndagwira atiriri. Arata ingera twi nao me mwana wa nyamu icio cietagwo ndiani. Ndi anyeki. Ndiani ndi anyama. Wanyita. Mucoroge. Ni muri anyama. Niguo. Kaihu. Ni muri anyama. Ndio ya mutu nini. Ndio nini. No ndi anyama. Ndi turu. Ndi turu. Kaja turu ndi turu pio. Kamuzoga kakingira kiugo gya kugia guku. Exactly. Ni ukamenyora gatigageka. Ukamenyora gatigageka. Kiho the same. Yes. Ndio kuona. Tari maundu ma tari warume guku na imako meigirire ri. Ati tari tuigwage ati katati ni ari nduguna na kaire tugaga tuyaga mbica. Ni ndiramenya mwire tucio ndi itha kiho kana mucoroge. Gukuria. Nari kindu arare na bari arandi ati onene into your life. No. And we have other even men. Yes. Who we will call you kana makuvataraga hindi maramenya wina kanyamu hindi maramenya wina mbia na ni kuri angi ndakuria ngikwira ati ni kuri arata oru pio in this life. Yes. Na ni mundu wa gukuria na gatareke guteithie ngwire gutiri mundu muru ta mundu ya ukombaga mbia agakua mbeca ciaku 5,000 10,000 50,000 100,000 kana kiria kingi wa munengera hakagia na kiriko wanyita hakagia na kindu gitagwo kiriko ati agacokia rina ni ngacokia mbia icio either after 2 weeks. Yes. After 3 weeks. After a month. After 6 months. Yes. Wanyita. Mundu ucio kamuona goro guku na ni wa mutuite murata. Wanyita. Wa mutuite murata. Riu ucio gikiro giake ri gikiro giake ni kenya muno yitagwo kiria nyamuno tuiguaga ati ithikaga yarikia mone kuria ri igacoka gathikari riu ucio ni mundu nigethe ikarokera rucio itambura ngenethie na mbere na kuria twina andu a muthemba ucio na ometagwo arata aku. They'll be your friends. Now let me tell you one thing, ni kuria andu ugi kata I can befriend you for 2 years. Yes. Miaka iri o jetereire the opportune time. Yes. Wanyita go ready for 2 years. Yes. Jetereire muthenya uria ngamenya wina kanyamu. Wanyita ngamenya wina kanyamu na ngutwite a very close friend of mine. Na ni kuri andu by the way okondu wamenya madaraga ukwajoke kegwa mundu etia biru ri ethia biru ucoke wone biru icio ciothe anyitagia muhugo ucio ndukananyue ciake ringi. Yes. Ainukagiria muga akamwira atiriri yana urega bugu karia mboi andika agikwiraga ona njohi ici igiri andika kata 440 andika kata
Ana mali haga muno kali ana tiro coka gakuja biru. Aikia mugo. Ungiona mundu akoja biru. Icio athie nacio. Hatio rutangaja. Be very careful. Yes. Na meko no tumonaga. Meko na ingi. Ni tumonaga. Mundu ucio rucine gwake ari. Kana even at night. O tukoro ucio. Kindu kia mbere ni gukiria muka. Ni gukiria muka. Ogo ni nyina buruka mukiria wa mburu. Kabuku karia. Kabuku karia ka mathiri. Ni ibuku ria mathiri. Yes. Wanyita. Tondu we ndoi uhoro wa kuheana. Oi gukombanira. Yes. Ni gukombera no we nduramenya. Nduruga ni gutana haira. Uraiga ni gutana ha. Mundu ucio akugurira na motindanagia nake mukarianira nyama akagaya. Wanyita niguo mekaga by the way. Yes. Akiraga akona riu katari. Mbeca ciakwa iria huthirite ri ahuthirite 50,000 na 5 niguo wanyita hindi ona githe ndukigite na trust yake no kiga mundu ni mwagana ni muguri ni na murata wakwa hakuhi na ni murata wakwa hakuhi agutwara uthoni akandika yes ni arekerire ngari yake 3,000 maguta amuthoni na ndamuhete 3,000 kabuku karia andika uthoni wakata 3,000 Giriza tunezia maguta. Giriza tunezia ndiramuikiririe mburi. Na eke oguo Antoro cio ndiraria na kuthoni na inukari. Eke tugane nake. Ndakomire nyumba 2,500. Nguaga atiriri na bed and breakfast. Yes. Eke oguo Engicio 2,500 ri. Mwigire 12. Yes. Nyo ndigeria ri. 13 umwigire toro ugakanyirirwo hau niguo agataraga ana hesabu cia kinya 50,000 agoka kuriwe hai kwira ri muthuri ri nire na kaundu kangorete na nguragia atiriri kono no undeithie na tondu mundu uyu by the way muikarite nake has invested a lot in you. Yes. Even time. Wanyita ndramenya kirie kara. You get the point? Agokaga ukomba grita mana maigana. Mary. Na tondu we nduri nacio theri. Yes. Na tondu nginya ndio ikaine gwaku ri. Tamako gathie kunyira ngari. Ukamwira riu ri. Na ni ari. Murata witwa hakuhi muno na ena akaundu very pressing kama kamunyitite na renda 200 kumira no ndimwe 150 wakajona ndamwe 150 ri kumuteithia muno na ndarenda gutinda ngithie kwihandika kuri andu angi tondu riu umenye ni murata wake wa hakuhi muno wanyita nyina ngari acoka nyondo-ini wanyita 70 akaruta 50 5 agakunengera ahorera mundu wakwa ona koiga atiriri kodai hakuhi na M-Pesa kana njuke Dege koyo. Ora, krake njiki atiriri. Krake guikiria na M-Pesa basi. Ukamuikiria. Yes. Na M-Pesa. Akuragira wathimu wako atiri muthuri ni thengio. Ni ndamukira. Na ndamukira. Basi. Uhare wanduta. Ndohorete andu hega muno. Aranyuaga rendi iguri. Akanyua hare hagicuketa kwori. Ale bridge nere. Aranyua 17 ri. Ukaigua aranyua climax. Kwire kumagia hau ukamuhuragira ukamuria atiriri mundu kai wathire ku wanyita tondu kwenda kumuhurira kumuria kai mbia cia kugana tondu uria mwari urata uria mwari naguo exactly riu uramuria ati kawathire ku akora nie tumaundu tonjikarire kidogo ona kiugo kia mbere kwira atiriri ina indo no eha hiyo eha nona haria hetagwo exit 11 hau yes no haikarite akuria gara ndigo tinda gikiuga nyambe ngiri oro uguo na muthuri ndikirite na uru ni maundu mandirang'ang'ana namo riu ngoretwo ndi on and off Nairobi yes na tare uri ni ndakorwo ndakinya na ngacoka ndiona ta ngacoka Tuesday nyambe njikaikie mamiritho ri ni wita cio meha kira kana kanyama guthimete ndikaire agikaga andu abuze riu apoera moko nyama yuke nena mayo
hena magumeri no ambi yake ko be friend exactly agituika murata wa hakuhe ginya gakugura o mwacemania no urari ha biru no urari ha biru mwacemania akari ha biru ndakwira no ndithi na ndukaneciria tondu we waumire Isamara aria maumire Kiambu mari akigu asa ndukanakire wiciria uguo kana ugeciria ati ni ega wega uria waumire naguo Isamara ri ugeciria wakora andu a Kiambu kana andu aruiru kana kuria kungi ri atu wakorire andu ega ni kuri mundu ungiguthiururuka akuzunguke akuzunguke aguthiururuke miaka iyo 2 years akimenya abe again trust confidence confidence yes leo ucokaga wakiuriria tondu rakenda kumugia no igwa nyina ni murwaru umuhuragira ukamura akauga kwera atiriri ni muthuri ndahiri atiriri ni ndi kwenda gukugia tondu riu niwe handu wahaturire na ndi ndahota kuhingia kariko karia ni no njetereire mwathani ona akiaringe riu kiama niguo tondu ni mathina manyumite thutha maretari ndona maretari ndona yes riu thaici turaria ri ni ndi kundu gwitagwo Embu nikuo ndi tondu mwari wa maitu nake ri akihikite na guku na riu ri baba wa muthuri wake ri ndarakihurukirio ni mwathani ahurukagia andu othe akarwari othe we wamba gwethera nyina angari mbia ciake wambe mucokere tondu akiraga oragia ni uria naganire ni rukamura ni ni arakora muico muhenagia ni arakurihire umwira ni arakurihire tondu akuraga ni gutunywo no riu ri undu wa magegania tondu mundu ucio muthio koragwo mukiri wa ikari uragia mundu ukamuria atiriri ukoria ringi ara mwari na ukamuria atiriri ikai mansai mori athire kutondu riu ni ndi muhuragira akahe uturugano ukagwa mundu aiga atiriri ngo me okuma adunya bia ndiena gohoro wayo gagutunyire wewe gatiriri andu yaka ni andunyira mundu cina ngiri cia kwa magana mana na kirena cia kwa meri na ona arakenjeria kunengera wiki ino by Friday no ni athungukitie kindu mieri yeri ati akwirite atia akone riu aturathigania akandumira Friday no andi amwe ndi murage amona unjere Oro ndirakoe urikana rikaha mundu anjikirie ugo oro ndakoe andu tete gukwa kana oranginya na imasa eri akendea mukawa goro arakuribia mukawa goro atokerea maisha kuu thiko igiri kwagira eri andikaga kabuku-ini arira kabuku andikaga ayakoza kile kusemania na mundu ngino ngiri ekaundu kandika gwatiriri ekaundu karaturaga security au kwa huria mundu thimu kau kau garaje utanamba gukombera mundu mbeca ri abaweuri Niki urenda gute ni mundu arabisiere Lehoro ndakoe kwa uage kama undu macio mothe aturaga oyo uria kanjika I'm telling you do not trust kwanya ndukana turazi andu amokaga ati ni ndiragura ni ni kuri habiro yakinya kare kabiro kau biro yo tie ko matrust wewe ni hira akire wete we karago kimenya mundu ucio muthia ri aya ukorwo ni ara maumanagia mundu na kwanja ukikona mundu ukuaga biro nginya ngima ukona biro ciothe ahe oguo akarago itata no confirm ni cicio no ekatatu no confirm ukaiga sana ndari hana tiro uigwa ngwa tenda nenda gucikua ngoka ukomplain rucio tondu reke twarithangitie tondu andu ino majukiria ici muno atire mundu moici aca athie akuoya kabuku gake maigite na muka hau getio reke ngwire ugututirirwo 2,000 bana maiganona uguthiro kindu gia tuhuna riera audia ciretie uguo Odire robiri. Ondu acemania. Matungana. Muthuri ndungire habiro twina. Nakuria ungikana nyona. One. Na ni kuria ngigwaja maguraga njohire we utangihota kugura. Reke ngwire mutwandicire ura utwandisa. Oigwaga ona iwa sister ngwira atiriri. Ona ni arakindunyire. Tondu bangu ngeni transikia kuri andu anyu. Kuri andu anyu. Kuri andu gukanginya mugathi gucera kana gaceraga nginya kwanyu utariku. Aceraga nginya kwanyu utariku. Agathi gatwarira mamu wanyu cukari na mitu. Wagora twandicire nginya mukuru waku.
Oiga mama yake ati mwana cio akwa mana ni gwathirire haha. Na ndierire nginya thoguo. Kiramana kile mirongo ĩrĩ. Kira kiri mirongo ĩrĩ okite kundirira haha. Ona ema. Ati ciakwa thita na cigana. Randunyire ngima na merĩ ma 50. Oi mwana wakwa riu icio twaturanira icio tukareke thoguo amenye ndeto icio. Tondu riu ni ukundigira thina. Atwanije ndete ngikwa. Wewe unacheza na hiyo. Hii dunia. Eno ni njuru. Sana mambo. Na nĩ ndacokire kũmenya ũguo rĩ. Ai. Mundu muonagiririe riri. Nona ukoragwo na rogo ya Equity. Wanyita? Yes. Ugakorwo na karogo karia ka Equity. Mundu agukomba mbia ukamwira tareke to riu. Anini. Tareke gutwario ro gutumira kakikia kiria ka. Ukamutumira karogo. Ukamutumira rogo ya Equity. Equity agakombe. Ndia agakomera ku. Tio la de toikararia na mbia kaire au. Na ni utorago kuaga mbiro. Twathiũrũrũkania. Ni nake makua na mitwe. Yes. Anoge one gwikira nginya thimu-ini. Akaciandika hau. Mbiro. Nigetha ni aramenya. Mugithirukania mwaka umwe. Mugithirukania mwaka umwe. Yes. Na ni utona ni wonaga ringi tuindo. Andu ni matithia na anybody oro uguo. Asa. Ati aragucamanirie na kwaracagũra tuike murata wake. Utire. Asa. Utire amba ukorwo athimite wega muno. Agwikira mathabu uguo. Akona weri. We tugithiuruka ngari. Ndũngĩnjagira matano. Nĩguo. Within 2 years rĩ. Matano matingiaga. Rĩu within those 2 years rĩ. Rĩngĩ ona ũkĩrĩte 50 ciake. Na ndũgũ yani. Yes. Na 50 ĩyo? 5. Heka function warĩ na kwa gĩũka gwĩkĩria mĩtĩ 10 kwanja. Kana igana. Ona he function warĩ na ũkagĩra mĩtĩ 50. Rĩu ũkaga ũkaĩra. Rĩu akwĩra nĩ nũkĩo wĩra ũrĩa ndutaga wa matinga. Niĩ ndigũkũhitha. Itinga rĩakwa rĩmwe rĩrathũkirie mbombo ĩno ya hydraulic. Ĩno yoyaga gĩoko na igũrũ. Mamene ya gĩoko na igũrũ ũguo. Mbombo ya mũthuri uma milioni 2. Na rĩu itinga rĩakwa nĩ rĩkwamĩte. Tondũ rĩakwama wĩra ũrĩa ndĩ naguo wĩra ũrĩa ũtarĩ woneka. Oni nĩ thiĩ ũmwe arĩa marenja ndemu Karimeni. Hetwo subcontract. Nĩ China. Wagatĩrĩrĩ. Tondu uri murata wakwa ri ndundeithie ndugia hau wandugia hau ri ningutura njirite Kristo ni thank you ane matura gerite Kristo ni thank you ni tondu akomenyithio nawe atura gerite Kristo ni thank you agwire mundu ini thank you eno ni thi safi